Rekigoro ngikumenyithania na Bishop tondu ni akorwo akigira studio ni njui umwetereire ndomererie ndrona unjikiri hane nyinge muno ni tuko tukiciansa ciothe no mbere diary ndukirekia kugeithia na gituhe wira wa ngoro yake tukimenyekana ari na thayo mwathani agocwo karibu sana. Asante sana. Amen. Ni ukinyire oro wega wega ni kinyira guku studio ici cia Inoro wega. Yes. Na ndaekenera mwathani kugena ihinda ringi ria kwaria na andu. Eni. Wow, ndukire smart muno. Wega ni Sunday. Yes, ni Sunday. Muthenya wa wira. Yes. Riu ndukigeithie mundu wi mucie ukimwire uria ukihana na ngoro yaku kana ni njega. Ari othe me mucie ni ndamugeithia thiini wa ritu ria mwathani. Nie hunjagia ndi muhonoku ni nyendete mwathani Jesu Kristo ni muhonoki wa ngoro yakwa. Na nengeneire ni Ngai ni undu wakwa na family yakwa na andu aria othe magithikagiriria andu a CFF na andu aria angi othe maraturora Kenya yothe ndamugeithia thiini wa ritu ria Jesu ndamwira mwi karibu mugithikiririe ndereti umuthi na morutani maria Ngai ahete ni undu wanyu. Wow, reki tuge ati mwiroreri ni agwetereire muno makiria tondu ni kuri tundu twiganona wahutirie Sunday egeriria wokite guku kuma mathayo mugwanja na tukihutie nerve ciganona cia andu makigwa matingieterera ona maroragie Sunday o muthe gakinya ri na ni yakinya ugituhundithia uhoro wa mathayo ntoika ni ngugithoma mithome ekinde mithome tondu wahutirie maundu matatu hoyai na ni mukuheo mathai na ni kuona rigarigai murango na ni mukuhingurirwo koguo ugitufundithia maundu matatu ha kuhoya ugitwira uria twagirwo ni kuhoya uria tutagirwo ni kuhoya haya ugicoka ugitwira uhoro wa kumatha ugitwira riu uria tukiagirwo ni kumatha haya then ugitwira uhoro wa kuringaringa murango na riu haha kuringaringa murango ngwiciria hau niho harehirie uhoro riu andu aingi riu makire hau ha kuringaringa murango na tugikiona tutingihota kunina ndumiriri cia muthenya ucio no ututware na matemo hanini nigetha mundu utakire hori akigwa uhoro wa mahoya uhoro wa kumatha na riu tukingire uhoro wa ku twarorire rebo ithatu cia mahoya. Yes. Na lefo ya mbere ni ya mahoya ma tuhoyaga turahoera cai kana mundu akahoya uguo simple mwathani ni ndirahoya uhe mbeca mwathani ndirahoya uhe mucie mwathani ndirahoya uhe githaka ndirahoya mwathani uhe udware murimo ndirahoya iyo ndi lefo ya mbere ya mahoya mundu athia lefo ya keri ya mahoya ya kumatha iyo yarega tondu iyo lefo ya mbere ni wagiriru ni gucokerio ni Ngai ungimwira Ngai ni ndakuhoya umuthi ohe mucie agikorwo gutiri undu wagirwo ni uheo ugiuga mwathani ndakuhoya uhe mbeca akorwo kwanyu gutiri kindu wagirwo ni kindu kihingite wagirwo ni kuheo tondu uguo niguo twiritwo uria wothe ukahoya na akaheo no riu ni hakinyaga handu uri kuhoya undu mwe maita matatu ni statement uraheo ati kwanyu kuri undu utangereka uguo rahoya ucokerio niho riu tuthiaga kumatha niki kingituma hihi ndahoya mbeca njage gucokerio riu mundu ambagiriria kumatha kuria thakame iria yandehire guku thiri ni iri mbeca o ni maheagwo mbeca tondu ona andu mekuo ni manahoya ona kuri mariraga muno makihoya ona kuri megũithagia thi no ndangiheo tondu hari kindu kiragiria riu hau niho mundu athiaga uhoro-ini wa kumatha ni kwambiriria kwiyuria ni ritwa riri riakwa ndi na rio ri andu aria metagwo tani ri ni magia mbeca ritwa riri ndi na rio ri ni rifuatagwo ni mukosi ni rifuatagwo ni bahati njuru ritwa riri ni rifuatagwo ni wega haya uria wititwo tani ri ni athiete wega tondu wakorwo ndari kindu nawe ndukugia riu hau kumatha riu ni kwambiriria gwiciria o kioyaga Ngai ni ki hihi ni ate gwikikite na riu hari kumatha niho mundu ambagiriria gutwiria ni ate ekite tare mundu ari kurikia kuingira thiini wa Ngai tuonaga atiriri hindi wengi ni wagirirwo rimwe riria utari na maundu maingi riria uhurukite mucie riria wena mahinda mega ma kuhoya mundu ahoyaga uguo mundu ni endaga kuhoya kuma riria hakiri ciaku ciririkanaga ukambiriria kwaria uhoro wa life yaku mbere ya Ngai kuma riria uraririkana uria wathire uria waiguaga waciarirwo uria gwathire nigetha urunge kuria kuogomu to wako ni kuogomu Ngai ndangirunga we nawe wagirwo ni kurunga ni ndarakarire ni tata witu ndi munini
na ndiacokire kumwariria na nä akuire itamwarĩirie we nä wegogomirie rĩu hau nĩho rĩu tũrĩ kũmatha levo ya kerĩ ya mahoya levo ya mbere nĩ kuga tu he Ngai nĩ ndakũhoya ũhe mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ he ta rĩu ũngĩkorwo nĩ irio ũrahoera atĩ Ngai nĩ twahoera irio ũcitherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ cicoke andũ marĩe mathũke mathũkĩrwo nĩcio icio irio nĩ ciregire levo ya mbere ya mahoya nĩ cikwendaga ũndũ ũngĩ rĩu mũrikariku kũrora no cirehire ciuma kũ cirokĩte atĩa nĩ kũiywo ciraiyĩtwo rĩu ũguo noguo mũndũ mũtũrĩre aroraga rĩu namba 3 mũndũ athiaga kũnok warĩkia kũmenya na gwitũ rĩ gũtihĩkagwo ũcio nĩ mũrango mũhinge ũcio ũtangĩgũthagũthwo ndũngĩhingũrwo rĩu ta kĩnjĩra mũndũ ũrahoya Ngai nĩ ndĩrahoya ũhe mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai na watwĩrire tũhoyage na rĩtwa rĩu mwathani ndĩrakũrĩrĩra ĩyo nĩ levo ya mahoya nĩwona mũndũ aigua amen rĩu egweterera ũrĩa Ngai egwĩka kwaga gwĩkwo rĩ tũcaitani nĩho tũkagĩra kwenda ũthiĩ kwa mũganga we ona Ngai ndacokagia rĩu nĩwona mũndũ ũcio tondũ ndoĩ kiugo eciria atĩ mahoya nĩ levo ĩmwe rĩu tũthiaga levo ya kerĩ ya kũmatha na hau nĩho mũndũ amenyagĩra gwitũ mũrango wa mbeca gũtirĩ gwitũ thakame itũ ndĩendetwo gwitũ tũtinenehaga na ndĩrahoya nduĩke supervisor we ũgũtuĩka supervisor atĩ na kwanyu thakame yanyu nĩ ya ĩkinyaga maidi level ya maidi kana ya washman kana ya aruti a wĩra rĩu hau nĩho mũndũ ethaga mĩrango ĩrĩa mĩhinge ĩyo rĩu mĩrango nĩho twakinyire knock na nĩho andũ moririe ciũria nyingĩ rĩu rĩ nĩ ndakĩrĩkia kũmenya niĩ nĩ ndohirwo koguo ta rĩu mũndũ ohagwo atĩa ũngĩgũrĩrwo nĩ mũndũ irio rĩ ũrĩe rĩ ũcoke maũndũ marĩa arenda ũrege rĩ no akuohe tondũ wĩna irio nda eterera nginya watwarwo cioho mũndũ ndohagwo nĩ andũ arĩa angĩ kana kũhingĩrwo mĩrango hatarĩ gĩtũmi koguo mũndũ ndangĩcemania nawe na haha ũguo ũgĩthiĩ ũguo akwĩre we no nyende gũkũhikia ũmwĩre ca akwĩra nawe ndũkahika ĩyo nĩ waste nĩ nothing gũtirĩ ũndũ egwĩka no agĩkorwo nĩ akũgũrĩire thonda nĩ ũkua no thonda tu akorwo nĩ aspendire 1 coin nĩ ũndũ wa mũndũ rĩu koguo rĩrĩa ũrang'eng'ana na mũndũ wa gũciarire nĩ egũkũhingĩra mĩrango mĩingĩ mũno tondũ wa maũndũ marĩa ma-involvirwo we kũrerwo gũciarwo ruo rũrĩa mami aiguire kĩ maũndũ marĩa mothe warĩhĩirwo school fees mũndũ ũcio rĩu mũngĩambĩrĩria kũng'eng'ana nĩ egũkuoha ata rĩu agĩkwĩra nĩ tũkuona kana nĩ ũgakĩhika ĩyo nĩ oha nĩ ahinga mũrango ũcio na mũrango ũcio ndũngĩhingũka nginya ũadresswo nĩ niĩ ndahĩtĩirie mami akĩnjĩra ndikona mũthuri haya rĩu airĩtu na warĩa mendete kũrĩhĩrwo boda boda mendete kũrĩhĩrwo kĩrĩa tigiti ya matatũ atĩ mũndũ aingĩra matatũ akauga Ngai acerete ona niĩ ndinarĩha hau hatirĩ Ngai ũracera nĩ caitani ciracera mũndũ ndarĩhagĩrwo nĩ stranger tondũ stranger ũcio akũrĩhĩre merĩ rĩa gatatũ no gũkũgeithia no tũthiĩ handũ niĩ ndĩ mũhonoku niĩ ndithiaga handũ nake kiugo kĩrĩa gũikia nĩ gũkuoha tondũ nĩ aspendete on you koguo tugaga na gĩthũngũ a curse causeless does not come to effect koguo mũndũ angĩkuoha na ciugo na ndũrĩ kĩndũ gĩake waspendire ndũrĩ kĩndũ gĩake atũmĩrĩte harĩ we ndagĩkuona nĩkĩo anake aingĩ ambĩrĩria gũkora mũirĩtu ambagĩrĩria gũspendi immediately ndũkĩheo kĩndũ ndũkĩnyua kĩndũ akarehe ka gift ka gacibũ rĩu ũcio mũirĩtu rĩrĩa akageria kũrehe ũndũ amwĩre rĩu niĩ you are not my type egũkuoha hau wĩroreire akwĩra ndũkona mũndũ ũgeciria nĩ itherũ hatirĩ nginya ũgeciria nĩ mũrogi na ti mũrogi nĩ waikarĩte ũndũ ũngĩohwo ũngĩhingĩrwo mĩrango rĩu mũndũ atuĩragia mĩrango ya anake gwitũ nĩ mĩhinge ta rĩu kũrĩ mũciĩ anake othe makoragwo mahikanĩtie makagĩa ciana makagĩa mbeca no airĩtu ao othe gũtirĩ mũndũ ũhikanĩtie ti kuuga airĩtu acio nĩ akĩĩgu nĩ mũndũ wahingire mũrango hau rĩu nĩho tũkaga knock and it shall be opened na rĩu hau tũngĩ twakinya ha knock nĩho tũroraga atĩrĩrĩ rĩtwa rĩrĩ rĩakwa ndaheirwo nĩkĩ ndetirwo nĩkĩ na nĩho twaugire ũhoro wa mũndũ wĩtagwo harĩ mũndũ twagwetire thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro wĩtagwo Jabezu tukiuga Jabezu rĩ ndangĩagĩire mbeca nĩ ekĩrĩirwo mĩhaka nĩ mĩhaka mũndũ ekagĩrwo atĩ ndũkanaume gũkũ we ta rĩu gĩkũyũ-inĩ twĩkĩraga mĩhaka tũgeta mũndũ wa mũciĩ wa mũciĩ nĩ kuga nĩ twakũiga within home nyagũthiĩ ithe ti ũgĩthiĩ trade ũthiĩ njeri ti mũndũ woneka bara
Njeri-inĩ mũndũ wĩ njĩra-inĩ rĩu marĩtwa maya mothe mũndũ nĩendaga kũmenya maumire kũ. Kamau nĩ kana ga kuma na nja, Kariuki nĩ kana getagwo nĩ ũndũ wa karĩa kangĩ gakuire karĩa gacoka gagetwo Kariuki. Mũgo nĩ andũ arĩa makoragwo rĩu nĩ tuge Mũgo, Mũragũri, Ndegwa, wa Ng'ombe, Njohi, wa Njohi, icio ciothe rĩ ti marĩtwa aido. Ũrĩa ambĩrĩirie rĩtwa rĩu tondũ nĩguo kwarĩ. Aya harĩ marĩtwa mangĩ ta rĩu ma kũhitha ciana. Twana mũtumia angĩkuĩrwo mũno Gĩkũyũ-inĩ tondũ tũtiakĩũĩ ũhoro wa Mwathani rĩ, mũtumia eragwo kana karĩa kũgĩa agetanie na nyamũ. Rĩu agetanie na ngarĩ, agetanie na nyamũ ta nyamũ cia gĩthaka, nĩgetha kĩrĩa gĩkarĩaga gĩoka gĩkore nĩ kana ka nyamũ gĩtigane na rĩu ndeto ici ciothe tũngĩaga gũtuĩria rĩ tũrĩtindaga tũkiuga Ngai ndarathimanaga, niĩ ona ndimenyaga nĩ ha tũgakinya. Ta rĩu ũngĩkorwo rĩtwa rĩaku rĩaneita nĩ rĩmake nĩ suicide, rĩu ũrĩkiraga kaingĩ ũkauga na niĩ no ndĩyũrage, niĩ no ndĩyũrage, ũgacoka ũkarikaba na niĩ solution no ndĩyũrage. No rĩu nĩwona ũreciria nĩwe mũũru, no korwo no ũsikire, no ũmenye rĩtwa rĩaku rĩanakua, rĩu next nĩwe ũrenda ũkue. Rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, how do we knock down? Do we knock kana we knock down? Tũthiĩ tũmomorete mũrango ũyũ. Mũrango ndũmomoragwo. Knock nĩ kũgũtha politely. Nĩndamenya haha he mũrango, nĩndamenya ithuĩ tũtihikaga, nĩndamenya gwitũ tũtirĩ guoko kwa mbeca, nĩndamenya ithuĩ gwitũ tũtinenehaga, koguo ta rĩu ũngĩkorwo kwanyu ndũnenehaga ũke gũkũ Inooro mona wĩ mwega mambĩrĩrie gũkũnenehia nĩ ũkũrwara kana ũgĩe na iũndũ cikũgirio nenehe kana kũgĩo kĩũndũ nginya andũ makwĩre rĩu ndũngĩhota. No rĩu we wakira ũguo nĩ ũkũrio, rĩu rĩrĩa ndĩrahegwo promotion rĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩoka tondũ rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte na thakame ya nĩ ĩrarega. Na nĩkĩo kiugo kiugaga atĩrĩrĩ tũtigathure mũthamaki ataumĩte thakame-inĩ ya gũthamaka, tondũ rĩu no gũtũrĩa gũtũrĩa, anyarire andũ, ahikie atumia othe, atũtunye indo, tondũ twathurire mũndũ atũtongorie na ndaumĩte royal blood. Koguo rĩu mũndũ ũcio wakorwo aumĩte servant blood, ũmenye ũrĩa gũtwĩka wakorwo aumĩte raini ya thief nĩ twathira. Rĩu koguo mũndũ nĩendaga kũmenya nyumĩte kũ. Na angĩkorwo ta rĩu tũria atĩrĩrĩ ngũmenya atĩa kana kwĩ mĩrango mĩhinge, mũndũ amenyaga atĩrĩrĩ wambe ũhe aciari gĩtĩo. Mami wanyu agĩtĩkĩra kũhingũka ngoro ũguo akwĩre nĩ wamenya we ngĩgũconceive gwathire akoragwo mami no nginya akorwo ahoreretio biũ nĩwe akaheo tũindo twega agetĩkĩra kwaria mambo personal. Na mami wanyu arega gũkũhe maũndũ personal, sister yake no ĩkũhe, no ĩgakũhe hena kĩnyiria thĩinĩ kana hena kĩndũ thĩinĩ. Rĩu mũndũ endaga andũ arĩa akũrũ ndũkamanyarare, nĩo mena cabi ya gũkwĩra nĩ mĩrango igana mĩhinge, nĩ mĩrango igana mĩhingũre. Tarĩ mũndũ nĩ athiaga akauga kwao atĩ nĩ ndĩrenda kũgĩa na mũtumia, he ũkerwo rĩu rĩ ithuĩ tũtihikanagia na ng'ania, hihi ũrutĩte mũtumia kũ? Of course andũ acio nĩ makwendete nĩ makwĩra street, gwitũ nĩ kũrĩ mũrango mũhinge ndũkahingũre. I hope ti mũthũngũ warehe, tondũ kwao nĩ kwĩrĩtwo ciana ciakwa ndikanaigwe mũhikanĩtie na andũ aya. Rĩu nĩwona nawe tondũ mũrango nĩ mũhinge, hau nĩho andũ mendaga mũrango mũhinge matindaga hau. Agĩkorwo kwanyu gũtiendagwo mũthũngũ, mũndũ endaga mũthũngũ. Ta rĩu ngĩrwo mũtikanahikanie na kabira ici ingĩ, mũndũ nĩ ciendaga. Rĩu ndiũ nĩ atĩa tũhana twendaga harĩa hahinge. Tũhahingũre atĩa kana tũtigare ũguo hahingĩtwo? Rĩu nĩkĩo ũmũthĩ tũkire nĩgetha tũgerie gũcobĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda kũingatwo nĩ mũthuri wakwa. Mũthuri ũyũ nĩwe mũũru, nĩwe ngoma, nĩwe wĩna thĩna, nĩ ndĩmũhoeire mũno, nĩ thiĩte gwitũ kanitha-inĩ nginya akahoerwo, nĩ njiguithĩtie andũ othe, no nĩguo kwerekeire mũndũ amba kũrora atĩrĩrĩ aya nĩ mateaga atumia. Wakorwo wahikire kũndũ gũteagwo atumia no gũte no ũngĩtuĩka ĩnjo ũgũteo na ũĩnjo waku.
tondu andu aya ni mateaga atumia na kwao ni kuhinga uguteo na wenja ta riu hari undu twikaga riria riu ndirario to maundu ma muciiri guti mundu matanyitaga ni twikaga uguo riria twatua kuhika ri na kuhikania ri mundu ni athia kwa muiritu andu amwe meciragia no kumenya ni haha ni Karatina ni Murang'a na Ikuru no matimenya tuthia kurora kimucii mundu athiaga mucii ahingurite maitho na matu ndathia kwaria ati ukameraga uria wi mbeca uria nga kiuko mundu athiaga ugakira ki uthikiriria uria guthiaga ukamenya guku ni kwa marakara so tukairutania na mundu uyu marakara kundu guku ri mundu uyu ni mwende muno ni nyina aretwo turitwa turia mutumia agita mwendwa no uyu ni nyina uramwita kwoguo mundu uyu kumutunyukithia he nyina wira ni munene muno riu niguo mundu athia kurora aya ari ni andu matahetwo gitio ni marumitwo kaigwo na ona muthea kiaragia hau kauga na njirige kumuhura ari mugima o ari mugima ni mundu uyu woya ri akihurwo ndu ni ahingagirwo mirango we nduri hakiri murango wa hakiri ndwakihingwo we ona ndukaumira murango ucio no umira we ri wi muguruki tari mundu mwite muguruki aikara nyumba no mandiko maugaga gutiri mundu tari kauguruki kanini ona we ni uri kiasi ona ni ndi kanini na mandiko maugaga mundu wothe ni ari kauguruki riu wakona wongereirwo ni muciari age confirm we muguruki mundu me mucii ni aguruka kidogo kona ni aguruka wiki temwe agacoka kahorera agacoka no mo nene murango ahinguriirwo ne Bible yugite tuli ni tukoragwo na uguruki kiasi riu mundu endaga akamenya aguruka ekaga ati ni kuringana na kwao riu kwoguo mundu endaga kumenya atiriri guku ndahika ri niki kihingure niki kihinge guku ndirahikania ri niki kihinge kuria ndaumire ri gwitu mucii ri ni murango ri kumuhingure tari kuri andu murango wa biashara ni muhingure kwanyu no ungiuga ukwenda gutuika mwarimu ngoma ciothe ni cioka to kwanyu gutire murango wa mwarimu muhingure riu hau no murango ucio hingurire agikorwo we niwe wa mbere gukinya university na kwanyu gutire gwakinya mundu university you face the devil ni ukurwa muno uritindaga woi ndirikanai ni twagite mbeca ndirikanai gutire ki ndirikanai ni taite kurikia no university but you are the first one wa second you kona thiete street no ni agakwira ni ndire na challenge tondu we no wamutemeire njira riu agikorwo ndutemeirwo njira kwanyu niwe uratema riu no gwiciria Ngai ndaiguaga mahoya ni ngihoete mahoya ma mithemba yothe na nigetha andu riu understand uria tukwario mothe ri mahoya kwa Ngai kuhana nyumba nene ikoragwo na mirango miingi na dirisha na mirango yothe ni ikoragwo na cabi kuri cabi cietagwo cia kwihinga kuria irio na ti master key iyo ndingihingura kundu kungi ihinguragwo kuria agirwo ni kuhingura specific tariu ni tuge mutumia ni ahika muthuri ndaramwenda ukageria kumurugira indo ciothe na ndarenda riu no uhuthire cabi ya fasting uhinge thiku ithatu ngirega gucenjia na thiku ithatu cia kuhinga kuria irio ndugathie inya utigana nake riu ni hagia ndeto ingi wambiririe gutwiria ni kigiki to kuri andu natural ni matendete atumia na nduri undu ungika no ni arenda ciana na riu to no mutumia ungirehe ciana ri ai kuria kwa riu nyumba iyo nene ri ni ikoragwo na macabi maingi hari macabi metagwo praise and worship twainanyi tariu ungikorwo urenda murango uria wa thakame ya Jesu utheragia mundu ri ndungicoka wambirie kuina nyimbo ni ndiraina nyimbo nigetha therio nigetha thakame hingurirwo mundu endaga kwirira ni nderira mehia maria mothe njikite ni njikite ti mundu ungi murango wa thakame ni kuhingurwo hari gicunji gia 10 iyo ni cabi nene muno no ihinguraga dirisha ndihinguraga mirango gicunji gia 10 Biblia yugite kihinguraga dirisha cia matui no ndungihingurira murango na gicunji gia 10 kwoguo ni kuga dirisha ni indo iria urenda cia nyumba ri nyumba ihuraga ukaga gwa kuiga indo no ndungijira ati gicunji gia 10 uraruta nigetha ugie na ithaka anga nigetha unenehe indo icio citingagirira dirisha cingagirira mirango ni no indo cia dirisha ri ni ici cia nyumba yaku wikira indo nginya ciguoka nginya ukarigwo nguiga ceiling kana ku TV ni ciagire gwa kuiga indo ici ciothe nyumba ihuraga ikaga gwa kuiga ni gicunji gia 10
koguo ngikora mundu nyumba yake ndiri indo mathina maingi mundu ti muruti gicunje gia 10 no riu ndungi ningi ndungiruta gicunje gia 10 nigetha uhike abana kana nigetha uhikanie kana nigetha urute gicunje gia 10 nigetha ati ugie na nyumba gicunje gia 10 kihuragia indo ici nyumba riu iyo ni cabi hari cabi ya mahoya riu maya ma mbere hari kiria rehaga hari cabi ya riu nikio mundu ni endaga ndugatumire cabi njuru hari cabi ya kuhoya na ni ukuigwa mundu ni aratumira agie na mucii riu nona mundu ucio gutura hau akwira nie kai hoya ta meka 10 na ngai ndari ndirikana he mucii nie kai ndoire hoya kana niä na mahoya nä nginyä te handå ndäraigua harä må tumia å rahoyanä na haha anga nä ho ngåthi nona må ndå å cio nä arenda kå hingå ra kiceni na cabi ya teborumu na ĩno nä we kå hingå ra kwanja ng'ania angä å kamä ingä rie nä ahingå ra rä nona må ndå å cio na no ehingå rä re no rä u cabi ya kiceni ndå ngä hota gå korwo å rahå thä ra ya teborumu kana nä woya cabi ya woka main door ndå ngä hota wauga thä inä wa rä two rä a jesu uri uturaga muoyo ni ukuhingura riu ona mundu toy kuhoya no akwire ete muntu wako gacha fika ni kanini muno ni gasto atingihingura murango yothe riu ndaheana example yo nigetha andu manyite atiriri angikorwo hari mundu wa kurumire agikwira we na ciana ciaku mugutura mururaga agikwira we nduri hakiri na ndukona mucii agikwira we ndugeteithia ugutura uthinikaga we ugutura utunyagwo ugutura wiyagwo ciugo icio ndungicoka uge ni ndahoya mwathani thiini wa rĩtwa rĩa Jesu ndigũcoka njiagwo thiini wa rĩtwa rĩa Jesu ndikaiywo rĩngĩ riu ni negana we narĩo tondũ rĩrĩ ũrenda kũbunja mũrango na mahoya na ndwahingĩtwo na mahoya wahingĩtwo na ciugo riu hau niho mũndũ ethaga atĩrĩrĩ ciugo ici nderirwo tondũ nderirwo ndigateithĩka no wĩna mamũraka ma kũhota gũcenjia ciugo ici haya kuri andu meragwo ni pastor munini arenda kindu hariwe ukarega agakua riu no nginya uthie he pastor munene kuri ucio umwire uria wekire nake akwa advice uria kiugo kiugite mundu ekaga na haha ni riu ngwenda kwira andu muthi ndimere atiri Mathayo 5:23 yugaga atiriri ni undu ucio angikorwo ni wihariirie kuruta kiheo giaku kigongona-ini mundu angikorwo he ciugo arenda kugarura muturire-ini wake no nginya ethe kiheo atware kigongona-ini kia Ngai riu ni kuga ndungicemania nani unengere 100 unjire hari ciugo urenda kugarura no ngorire kigongona-ini kia Ngai ndingigarura ndi bara ndingigarura ndi ha studio tariu mundu ende namba yakwa andumire mbeca ndagutumira mbeca mundu ucio ekwenda athi handu hena kigongona kia Ngai ki dedicated ni wira wa kigongona tu na Ngai ni onaginagie ho maandiko makauga atware kiheo giake kigongona-ini na hindi wari hau agiririkana ati muru wa ithe wao ari na undu nake ri atige kiheo giake mbere ya kigongona na wakorwo ni uguthi kigongona-ini kugarura kiundu gikwanyu no condition okorwo iguanite na andu othe a family wakorwo nduiguanite utigane na maundu macio matiko waka ithe ti Bible ya kiugo uguo Mathayo 5:23 na 24 so andu aria maroragia riu ingigarura maundu atia uguo niguo magaruragwo of course ni ngumera ritaro ni maundu mariku magaruragwo uguo no maundu maingi maya maratugia undu urona uhoirwo maita matatu mana mundu agathaithe mundu akwira ndindaga ngirira ni guku nyumba nie ndikomagwo tuku ni kurira cabi yo ndirahingura this cabi yo tigana nayo iregire riu urigitinda kuburi-ini nginya unage cabi nginya ugage riu ino cabi ona nigonyokire mundu endaga waikia rimwe wathiurukia waigwe kihata-ri ukaruta ukamenya ti hau no riu andu maigua kihata makauga ni hinya itaratumira ikaunekira riu cabi nyingi ni nyune na mundu akauga riu nie ona murango uyu ndiciragia ni ngoma winaguo no ti ngoma ungihingura roko na cabi ino ingi ya kawaida no wiciene ngoma cia hau thiini iragiririria I hope ndirateithia andu yes you are tatiga nguthomere ndumiriri ngutumirwo haha uguo akauga atiriri
kideme sharia harere ndomererio kideme paraphrase ndamiona akajira ate we ageire kana gakahe ari high school hawogu ari munini na muthuri ucio ri ni amugire ciugo riu mwene kana kau akimwira ndakae gugathie kundu na mwana ucio wake no ari kwao kwa nyina thutha ucio mundu ucio ni akuire na mutumia uyu akihika riu thina ukite atirere mwana uyu kuma ahika kundu kou onete mathina maingi muno mwana uyu ndahonaga murimo kuma uri ungi anjirie na kuimba maguru kuma ari class 7 class 8 oguo athiete akirwaraga aya ahona murimo akagia accident 2003 akigia na accident athie college 2014 ningi akigia na accident ingi 2016 akigia na accident ingi 2017 akiga biashara akirwara arwara agitwarwo India akithia akekwa upasuaji ati ona ndagitari amwirawe ni egukua riu murwaru ni egukua no ni arahonire acoka agikora biashara ciake ni thiru na aracoka ararwara ringi na thaa ici riu andikirwo o gutwarwo o India ringi netagwo George Kafuge ndiona riu mutumia ucio ni arambiriria kuona utheri akamenya what is the cause yes na mutindo ngi mutamenyete muri wagu niguo mundu uria ni ohire kana kau akikeohereria na gukia ni endire kana no ndendire nyina koguo riu ohire kana agikenda kiohania nako na to ni akuire kana nako karenda gukua rito nake ni akuire no riu uyu nake agakorwo ari na kahinya kanini kahinya kau niko riu karaiga mwana ucio takuite age give up auge ni da give up ona mathiko no gwikwo no gukua kagikua riu akanyitite na spirit yake kidogo tondu ni kohirwo ni mundu riu ri ti ahunjia othe moe ndeto ta ici ndirauga mundu ni gwetha ethaga ni undu wa gukorwo ni acirika ta riu kuri andu manjiraga atiriri gutikoragwo na kindu getagwo spirit husband na spirit wife na ugakiona niguo kweri gutire ona tutigikimonaga makauga ci mathirire na hindi ya nuhu no riu atumia makagora makanjira ndina spirit wife arome makagora ndina spirit husband ndina spirit wife ithe to nginya ngitwirie nikigiki guthiaga atia riu nake muhunjia ohigaga wakorwo ni andu taya makwira ona wahoera mundu ri ni arakuire kana wakwira ona wahoera ri ndirarwarire kwi mbere riu no nginya otwirie eto ni urakihoire no uragwa ndagweta ritwa riria inene muno ria Jesu Kristo muru wa Ngai ameni thie no wahona akarara agakwira riu na ndaire thibitari ona twatigana ona wewe muhunjia ndungiuga ati ni Ngai uraregire ni ukumenya haha hari story riu mundu atwiragio niki ndamaheire example hindi wengi muiretu wa kanitha itu miaka nie heanaga example cia miaka 10 tondu niguo ndarutirwo ndirwo ndukaheana example ya last year heana cia miaka 10 mithiru muiretu okire kunini akenjira niene ni ndongoragia police guku ndiikaga ate no riu pastor ni ndirenda gucoka na thutha hike tondu na miaka 39 na mundu uria wonjuritie ti muhonoku na ndendete kanitha ona ni aranjira we ona maundu ma Ngai ndangienda na ngoro ndihariirie ritaro no ecirie gwetha mutumia ungi tukorwo turi eri ngikimwira ni kiuge atuma tukia desperate akinjira hoeirwo ngahako maguta ngairirwo moko ni mwenyewe ngahoya ngehinga kuria irio thiko ciothe iria ci bible-ini nginya ngarikia na riu kuguo ngona atirire kethi uguo riu ri ucio mutumia ni kuga angiko ni ahingite kuhoya kahoerwo ni pastor kahoerwo ni andu akehoera ni kuga cabi icio ti cia murango ucio na murango muhinge na ni wahingirwo na probably ni mundu rume wahingire kana we akihinga either mundu ni bebe hingagira murango no gate capi tondu na menya no wahinga kana ukahingirwo ni mundu wina hinya gugukira ta mundu rume boss yaku no akuhingire akwira riu wira guku ni tukuona kana ni ukona wira kundu kungi na wakora ta riu boss yagikorwa kurihaga agacoka agakira agacoka muhuko agakuongerera icio akuongagirira no akuohe nacio riu no utwikire habo hau ndugakione thina mutumia wewe kiatia riu mutumia turaria oro wake ri agirirwo ni mbere amenye mwana wake ri muohe na tondu mwana wake ni ohirwo no ria wamuohire ni akuire ri riu ekwika ukwiritwo mundu ethaga kindu endete agathie nakio kigongona-ini akadedicaterwo mwana ucio na akera mutungatiri uria akora ino ti case ya kawaida ni case special mwana uyu arenda kuragwo ni maroho niguo na maroho maya nimo moragire ithe koguo ni marauga ni ithe ni augite uyu ni wake riu mundu athia guo kuo ri uhoro ucio thiragira hau
Koguo muiritu ucio ndirauga uhoro wake ri okire ngimwira atiriri ni ukiatuhe chance imwe akenjera hiyo na nenjerete mwanake ucio tuonanie muthe ngimwira tutanonana ri ngukuria ciuria igiri we uri wauga ndukwenda kuhika agikira uguo akenja hindi onete na ndi muiritu waugire maita maigana akenjera no ni maingi na rimwe ndaugire na microphone riu koguo nie niguo ndamuheire microphone athie kanitha ere andu a kanitha ni akwenda kuhika okana ni ageire na thina muno no yo njira riu koguo arugamire mbere andu akimera riu ri ni ngoragwo ndi single no ndi na kirigiro ni kuhika na Ngai amurathi to niguo ugite na microphone nie ndikenda mundu oke athumbure agirie horo wa witiki ahikire mwaka ucio augo guo ri muthenya ucio gutanakinya hwaini na ugwiranite na mundu uri ari mundu ungi ni okire akimwira ndoire nyendaga gukuria na ndoka ngetigira njukaga ngagukwiriria ngaigua guoya ngacoka oi kitu gigika ni kuguo ndire maundu maya ndirera andu ti imagination turaria reality ati oyo mutumia akira riria agakinya to ni mundu akue ngoro agikuruirira mwana ni agathie no riu agiko oro cio no wathiga ndungikorwo ringi Hallelujah. Tuguthii na mbere na kuria ciuria icio ingi tugicokereria niguo maundu no kwambiriria mambiriria koguo ngikorwo ndutumite ndumiriri yaku ya kiuria kiria urenda gukorwo kiuria bishofu thii na mbere na kuria nenda-ini ciothe citucokinyaniria na 2288 nigukorwo tukigeria guthoma ndumiriri o iria nyingi o uria twahota. Shukran sana ni undu wa ciuria cianyu na ndiwika maundu maingi no guthoma hena Betty Favor arori atiriri agikorwo step dad uria uturerete no atuhe na kiugo na agikorwo no atuhe tungiyohora atia ngona mundu gitagwo Oleboro Evanson. Hi DJ Covenant, niko na my brother amekatalia Nairobi town, huwa analala town kwa street. Tumejaribu kumtafutia job nje ya town, anafanya kwa muda mfupi then anarudi town. Hapa shida iko wapi pastor? Usho gitagwo Wabui wa mam. Wonderful teaching. God bless you man of God. Nikisikia unakuja Inoro na kuanga hata na reminder Sunday unakuja. Amenifunza mengi sana. One true servant of God amebaki kuhubiri ulimwengu ukweli. Heno getago Johnny in our family kuna kuanga na shida moja hivi. Kanisa yao haufai kuenda hospitali na wanatakanga sisi watoto wao pia tuamini hivyo. Lakini mimi sikuangi pamoja na wao. Kuna shida yoyote? Na igenye gento goto gishida wa mamutu gateri. Kinyoganiriri na kigeha dero ndikamugweteretwa no ugati ahikete miaka mugwanja no miaka meingi ya uhiki wao no ngui na bara agigika investigation yake agikiona ati mbere yake miaka 6 mbere yo ni ahikitie mutumia ungi miaka 6 no magiuka magitigana. Akauga ni araigwa ruo muno tondu ndoi no arona ta thina uria wanyitete kihiko kia muthuri uyu kia mbere no kio kiroka gwitia uhiki wake uyu riu makihikanitie thaa ici ati undu uyu ni urehete thina muno nginya kuri ngoro-ini yake nginya kundu ona araga guthie wira na konona ni ekufutwo. Akauga muthuri uyu ona ndarenda mutumia uyu athie wira na murio horo wa wira akona akamwira it's rude riwa kona ta mathina maya maramufuata kumania na kirenda gwicokera. Yes, kirenda gwicokera eke atia riu ni no igwa hari mundu wauga ati no makoro mohetwo ni step father. Yes, step father. Hingo ciothe family ingikorwo na atumia ingi na mamenane marege kuiye kwendana no mekuohana othe andu acio othe mohanaga kuohana othe. Number 2 mutumia angirakaria muthuri acoke oe ciana ciake magang up together marwe na muthuri muthuri ru ni amohaga na nikio wakorwo ne ucio ne ra suspect ni mohetwo ni step dad ni mohetwo ucio nake raigua kiuga kijana akoragwo guku street ini. Yes, andu aingi kiria meka ni kuga magaga kuga the truth uria mekire tari ungithio hitirie mundu na mbeca mundu ucio athi kwe mahinya manduma akuthukie kiongo mundu athia street ini. Na tari kuri andu tuhotaga kunyita tacio tukamoria matuhe history magituhe history tukamenya niki mekire. Ona hari ungi waturagia ciringi 20 nicio ciatumire njikwo ndure njururaga na nema ni ciringi 20
na uria wa mwikiri ona hari ungi twakorire akiurura na ni kiratu areheirwo kiratu cukuru atumire mwanake ungi akiona ni kiega agithi nakio riu aturaga bara riu maundu macio ni mendaga andu matikambure mutu family ona andu enyewe ni mekaga iundu ta riu mundu angiria mbeca cia mundu akombe mbeca cia mundu areke kuriha uyu nake akorwo ni oye aku access mahinya manduma ni eguthi kuga ndeithiai na macio gutiri no magimuteithia no guthukia uria orure riu ukona ndari na hakiri cia mundu ena hakiri cia nyamu no ni gwikire wekiretwo nyamu iyo riu nicio ndeto iria ndirauga ni nditu no ni tuguciaria to ni citu cikiri gwitu na ciendo-ine itu aya riu ri ngwenda kuga atiri ni undu wa kiuria kiu kingi wauga hau ati uhoro wa mutumia ucio uria arona kindu kirenda gwicokera ati number 1 mundu amenyaga ni kuri na mirango mihinge kana mihingure miuru ni undu wa undu gwicokera twametire last time chorus ugiona kwanyu kwina gicokero kurakuo July kurakuo mwaka rita rimwe kurakuo ni andu makinyagia 50 magakua mundu no nginya kwiro ni kana ka mbere kuo first born dakara kwari the first born ni dahia ni example yo haha ndiuga hari muiritu athiite akogwa na kanitha ndagacoka ringi akwirirwo ni kana ka mbere na ikitio kimutheru akora nyina mwiri turia ona etiwe wari first born kana kale ndaciarire mbere ni gakuire kuo wehe hinya na mami noguo ni akwirirwo ni kana ka mbere kuo tiga kurira wiyomiririe riu no na citwa matire na solution mekuga wiyomiririe niguo tukuagirwo ithwe no riu kuma ha mundu ndakuagirwo ringi kuo wehe hinya gakua keri rigweko hana tawe no wona kiundu kiu ungiona pattern tumetaga na githungu pattern mundu uratwiria family magaga moko marathime niki gitumaga